Ngatho cia mwanya muthenya wa umuthi otogora akiona tukire na mugeni haha no ti mugeni kuri ithi nitwako tutukire story yake na go update hanini mwanake atureheire maundu ma andu makiragwo ni huro mwe yes uria magitagwo tutegwitira tugitengurani agituhe story yari very interesting na riu ri we ni ukoretwo akinjetha wanti ndiramwethire tondu kuma story yo tukimike maundu maingi makihanikite muturire-ini wake nenda-ini cio kinyaniria na riu ni uko agitwa update maundu uria mathiete na mbere na nginya haria magikinyite kwa ndagika ino. Peter Wilson, yes oro waku mwega muno yeah kore tuhana atia ni kuma kwirigana ndi mwega ndiri na uru na wa mbere nyambe ngeithie mwiroreri na ndimucokerie ngatho tondu kuma twike kuma riria ndaetikirire gushare rugano ruria ndaciire na inyui andu ni meroreire muno andu ni mafuatite muno no ko hena kindu kirangenirie ni comments cia andu aingi muno ni maroereire rugano ru very serious na thengio tondu twaciaga rugano nigetha tu create awareness tumukira andu congratulations ngumeraga ni thengio muno makiria tondu kuma twashare story yo andu aria aingi actually 95% and above ni maroereire story yo very serious ngithi haria comment section uthome comment cia andu ni ukuona ni ma ona ni ndiraiguire ndinerira gushare story yo otigate ni gikoretwo ikire na maundu mangi maingi of which in life gutiagaga positive and negative things sira happen na ndona gutuikaga atiriri kuri andu makoma mahana toma makitekagia matonete na mekuo so story yo kuma tumishe in fact ni iratumire gwethe ni yatoma njoke tondu ni gukoretwo na maundu maingi muno just 1 week kuragire na maundu maingi muno mara happen tondu wa share story yo ni athire ni akinyire ni ahotire gukinyira andu aingi muno makiria na since then ni gukoretwo na andu aingi muno marichite out number 1 ni nderire andu na andu aria me haria comment section ndogi maragwa ni crowd tureka ati ni crowd ni ritwa turenda guthondeka anganiki njokere ringi na ringi nie na ndirandikire mundu umwe of comment iria ciothe ngoretwo ngiona na inboxes hena imwe ndiracokiria ndiramwira angikomreciria ni crowd turachis inyu no muikare mugiciria uguo no upcoming artist ni yo ndirerire mukaerada maundu maya mekuo ni maiguite nie tha ici inbox ciakwa ira overflow message cia upcoming artist ira overflow messages ya upcoming artist makigeria kunjira atiriri nyini ndekirwo uguo ni ngania ndekirwo uguo ni ngania na andu ni marapush muno makiria na ni ndirama understand andu ni marapush muno marenda riri tugwete mundu ucio no na riu ndirakiuga atiriri na kaba gwita mugwetire tondu riu ona ndiracokire gutumirwo message cia ange aingi aini nie ndaririo horo wa muini wa mugithi anyita nie ndiracokire gukorwo ni message cia riu aini ange a gospel ange ni ahunjia heka mwana karanyarikire message karanjira muini umwe wa gospel akerite ni egugakunura ati akonire gakihunjia kundu kwari na ruracio hagia tagikera ni ngugukunura utuike muhunjia iyo gwita gwikati kuigirira moko utuike muhunjia after that message namba muini cio thire gukera ihiru no nginya twambe tukome nawe na karandumira message icio gakinyandikira na ungi he thimu yakwa ni gukuonia message iyo yothe ha kamera-ini akinjira no nie ngirega akinjira maundu maingi muno kwina andu maranite extra aingi muno these things maundu maya mekuo na ini upcoming niyo maramagerera ndetwena ori kuma micie nenda-ini ri kana online ri ekoretwo kwa affectite muturire waku na njira iriku hey tige tana haya kenya ngurie kiuria tugicoka guthie ndeto-ini iyo nironire mundu mwanikani njoro mwana wa Facebook etagwo atia mathahi ni ndionire ni arapostire na post-ini yake araugire atiriri ati suing people in the court of public opinion akiuga ati turarehe andu magoti-ini andu majudge haro hakumatwara igoti-ini riu argument yake arauga atiriri ati handu ha tugwete kimara marigikiri ithu ni gukihithira turakihithirira
Mũndũ ta ũcio ũngĩenda kũmwĩra atĩ tondũ nĩ andũ aingĩ marakiuga ũguo. Nĩ ndĩronire post ĩyo ya Matha na ndĩramũcokeria immediately. Na nĩwe ũcio ngũkwĩraga ĩyo noyo post ĩrĩa njoketie, comment ĩrĩa njoketie. Ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndareizire awareness ona ti kũrĩ andũ ta mũno mũno kũrĩ upcoming artist. Tondũ nĩo maragerera maũndũ maya na mangiumĩra othe marie, na nĩngwenda upcoming artist marie na thome comment mũno nĩ mararia, na nĩngwenda andũ meyumĩrie mauge maũndũ maya mekuo. Rĩu ndĩracokeirie Matha ndamwĩra atĩrĩrĩ, maũndũ mau niĩ ndaririe nĩgetha ni create awareness. Ndamwĩrire I was just creating awareness to the upcoming artist. Na ndĩramwĩra gĩko mũreciria nĩ crowd strategies, well and good. Mũragĩria kũ nake? Ndĩramwandĩkithia thome comment yakwa ĩ hau, o hau arapostire ndĩrekire comment yake. Arani inbox, aranjĩra share story yake. Ndire ndĩragĩshare tondũ ĩrakĩrĩira, nĩ ngwĩciria kana nĩ ngũshare story. Ndĩkamwĩrire mũcemani tũkĩra kamera. Tũmũmenye. Gũthiaga atĩrĩrĩ, maũndũ maya makĩra hau wathiĩ rĩu washare story icio kĩ andũ rĩu mekwanjia kuga rĩu rĩ nĩ wauma ngũru-inĩ yaku. Niĩ ngũru yakwa ti gũthũkĩria mũndũ rĩtwa, tondũ anyway nĩ magĩthũkĩtie marĩtwa, niĩ ti niĩ ndĩroka kũmathũkĩria. Nĩ mathũkĩtie marĩtwa tondũ the moment mareka ũguo kũhũthĩra thimũ evidence ciĩkuo. Nona rĩu andũ maratinda makĩni pressure mũgwete rekei ndĩmwĩre eroreri, andũ aya nĩ imaramari na andũ aya twamagweta ta ithuĩ ithia nini. Ta rĩu thaa ici so far ndĩratinda ngĩthirĩte no atũmirwo message nĩ namba ng'eni, wewe nilisikia unasema stories zetu, wewe sijui wachana na mambo ya gazing, wewe sijui achana na sijui rainbow. Ngo ndĩronire ndĩrandĩkĩrwo message. So rĩu nginya rĩmwe wakinya handũ maica maku me ũraigua, yani ũraigua tu maica maku me hatĩka-inĩ. Wewe ikinya rĩrĩ thutha wa messages? Niko na OB. Thiĩte na nga report. Ndĩraripotire Kasarani. Amera rĩu messages ici ndĩrandĩkĩrwo OB, ndĩrerwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũkũhũrĩra thimũ kana recording but nĩthiacha namba na nĩkĩo ũrona ndĩratiga namba ya icio cia thimũ icio iranyandĩkĩra message icio, na message nĩ nacio harĩa ũngĩenda nguonie nĩ ngũkuonia. Ndĩratiga namba cia thimũ ciacio ciothe ndĩrakĩheo OB. So ndĩrenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ, hawa watu ũngĩona mũndũ agĩũkĩte, mũndũ ũcio nĩ ta nyamũ na mũndũ ũcio ũngĩmũgweta tũrĩ ũndũ atangĩgwĩta. Rĩu metereire tu ũmũgwete uge nĩ ng'ania, rũcio twanjie kwaga. Nona na tuko hapa ku create awareness kwa upcoming artist, tondũ upcoming artist nĩo maragerera maũndũ maya mũno, tondũ irabidi matrust andũ aya. Nona ndakwĩrire ngĩkwĩra mũini agĩkũra, niĩ ndĩrakũheire rũgano rwakwa, ndinakũhe rũgano rwene. Ũgĩkũra ũkoragwo ũkĩenda ũrenda tu ũkinye harĩa igũrũ. So andũ aingĩ they can give in. Hena mũndũ ũranyandĩkĩire message hau aranjĩra atĩrĩrĩ, huyo mtu unasema alinifukuza kwa bandi yake juu mimi nilikataa kufanya hivyo, but my friends gave in. Yeye akanitoa kwa bandi yake, lakini mimi siwezi ongea hizi story na hofia maisha yangu. Uwe tũgũtũra na guoya. Rĩu twakinya hau uwe ngera andũ atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrarĩizaga alarm ati maũndũ maya mekuona nĩ mara happen na ziko na zinafanyika. Tafadhali tutige andũ arĩa mũreka mũtige, acio nĩo mabatiĩ gũtiga, they are taking advantage. Na mũhĩa ũnjĩtĩkĩrie njuge ũũ, media, online media nĩ hĩndĩ cirokire na you are doing a very good job, tondũ nĩ mũrahe platform aini anini, platform iria tũtarĩ tuona. Akwĩrire ndanjĩrĩirie music 3 years ago na kuguo na ndirĩ ndagĩa platform ya media atĩ ndiethaga. Ndanokĩra kũmwe thaa 10 ngathi media fulani ngaringania na rwĩmbo rwakwa, ũgathiĩ ũgetha mũndũ akwĩra nĩ ũkanjetha hana, ũgathiĩ ũkamwetha ũkamũne rwĩmbo agakũhe namba na message ndagacokia. So media ici nene radio na TV mimi ni wa address nyinyi ninyi murate mwina percentage muraplay kwa upcoming uko magĩtĩkĩrwo advantage na njĩra ĩrĩkũ. Upcoming anakuja kwenu mnakataa kumchezea music tondũ marathaka nyĩmbo, media thikũ ici matithakaga nyĩmbo iria ifati ithakaga iria andũ marenda, arĩa me media-inĩ iria marenda nĩcio magũthaka. So
upcoming agathie hana na gacidi gake agathie gakahuririrwo iguru akarega guthakirwo. Sasa inabidi ameenda kwa hawa artist nao moka ri wana take advantage. So uguo niguo media rap ko media ni rathaka nyimbo cia tumona tutu tuothe na tuiritu tutu tuothe turanjiriria rwimbo to upcoming artist ri koro matwaraga media ni magathakirwo mafans wa mwe gutingire na maundu maya tondu aria matingionaga channel ya gutake advantage. So media maratinda makihurira thimu hurirwo thimu ni media nyingi muno andu a media uraigwo thimu ni titagwo ngania editor na media fulani tukwihoyaga yuke twike interview na riu tukwendaga ambie twire mundu ucio no media. Acheni kuniuliza mimi ni huyo mtu ni nani. Utarathi hau hari media ici ri ndukuona ta oya maretuo media ri ndukuona ta ari mundu uri uroka njira ya gwitua media nigetha umwire. That is what I'm not disclosing. Tondu ni ingi akuringana na comment ri kwa ndiragiciona ri ni maragweta kuu ni andu wajirire no yade ni maragweta kuna suggestion ni maragweta andu ingi nigo nani ngire ndairema-ini tondu riri ndona makigweta kuu makagweta ng'ania makagweta fulani no nani tikiuĩ no riu ri uri ngira andu ni atiriri ni emu yakwa ndiari kugweta no tondu riu wi ndaririe horo wa muini umwe niguo we oronire ni kana magwetetwo aingi muno ni nie ngigwetete ni ona unginjera comment ini icio ndiri ndo commentite hau ni no gucithie ndiracithie through nona. So suggestion ni nyingi koguo ri andu matigitikie maundu maya ndiramera meku thome comment wone andu makiuga kareng'ania wira gufununu aikwa kimbare na ukweli. So ungiona mundu akigwetwo hau ni kimwe gia kimaramarire atwaragia horo wacio. Hena mundu urakomentire rauga atiriri ati ni bitterness wina thutha wa gutigwo. Korwo ni bitterness ndinayo ri ndakwira wega ingirokire nyanike no na ngerie kugatha ngerie gwetha evidence na and all that. No riu ri ni ndakwirire ni kuona ndonire ngioka kuruta story yo ni kuona ndonire atiriri karugano karia gothe ndagereire ri kwi mundu ungi give in of which ni uronire maratext na makauga ngi ni magivire in. So ndirona reke tu create awareness kuri aciari na kuri ciana iria irambiriria music nigetha riri to save generation ya rucio. So mundu ucio urenda gwiciria uguo ri ni sawa ni nditaga arume ni ona gucokaniria ona mundu ungi ndironire atigite comment atiriri atianga uyu nake no nginya angikorwo ni etagwo atia mundu wa postite nyamu yo ndona mundu andika comment kuria kwa ni muceneneko ona andika comment ati no uyu no nginya angikorwo ni aina muriru wina mundu ndi gwikwa ati ni ndiye uria atia kimaanisha maybe you give in ni hari urageria ku defend no utiri undu to cio no riri gwirire atiriri ona Jesu ndendirwo ni andu othe wa kuri andu matetikagia andu aria turenda metikie ri point iria turenda andu manyite ri ni riri maundu maya mekuo na ni maingi rekei tu take care. Aciari kuri monete nyamu iyo aciari kana monete tondu na rogano ni makio even before marauga ate anok tigaru aciari akwa aru ho niho ngukaga mauma maundu negative maria hihi ndiragerera na matikira kimakia tondu Ngai akireo gitiini kwina maundu andu aingi muno ni monete maundu positive thie comment ni thome wone mundu andikire atiriri hau uguo akiandika we ena mwana arenda aine na arenda no ahote kumurihira nginya studio no ni agire mundu angimutrust nake tondu hihi na hint ya maundu mau uguo meku ucio ni muciari wandikire uguo ciari icio ngithie ngimu inbox ngimutumira namba ngimwira we ni reach out akijurio ngimuteithia ati ngimwira we ni reach out ni tukwaria. So kwina positive kwina maundu positive maingi muno kwina andu marakena muno maranjira thank you ni ndu wa gu create awareness hena muhunjio rahurire thimu nginya turatungana nake handu maundu maya kana ucio muhunjia arokira njira congratulations na aranjira ona ni arigua tugathie riri tukageri kwariria ciana icio by the way twaririe for a very long time last week on Friday niguo arichire out agioka inbox ngimuhena amba tukiaria kwina andu aingi muno mena maundu positive mena maundu positive na marenda riri marona story no ti story ya maheni na ni story ni ndirenda guteithia generation ya rucio tondu it is true
gwathi na mbere uguo Kenya ni tukaga upcomings na tumefika hapo ungirora ni ukuona upcomings ti uria kwari tene upcomings even national level to guku Gikuyu-ini upcomings gutiri na aria maragithi kwiyumiria ri no marakiona mitandao-ini maundu maria maramakora so no nginya tu fight no nginya tushikamane no nginya tu fight tugerie kwiruta haha thi uri ari mutumia ari okuka ni uri mutumia ari orire igwa rugano ru aza dorite ari okuo wana mundu wako araku arenda gukwa dope ngrabe kana mutumia arauga ati igwa ndacire rugano ru onake ri itanoka gucia rugano ruru ri ndaciite na arata na andu hakuhi na family so no neo maheire rutha makinjira atiriri now go out there riu create awareness wire andu atiriri maundu maya meku wa gwitikie wa kurega rege yeah mundu gwitwo Peter Wilson what should okay ndienda kuria kira to expect kuma kuri no wina mubango o wothe ringi wa guthina mbere na wini waku kana after riu ni yumirite riu ni uramenyeka ni uraheanire rugano wina mubango uri ni uko ta tuhe mibango yaku tondu ni no suggest andu acio magereire maundu macio ri uko ringi ukiarangagia nao kugeri kumariria makam out no we mubango waku ni uri kuthutha wa kwiyumiria wa mbere njire mwiroreri na mundu wothe urania rugano ru thank you very much andu ingi ni reach out andu ingi ni marathire YouTube channel yakwa mara subscribe Peter Wilson official mara subscribe andu ingi marathi kwirora nyimbo ciakwa iria nyinaga na kwina positive comments na thank you muno na muthi na mbere gwika uguo njuge nyimbo no guthi na mbere na kuina no tuguthi na mbere nu na tukwamba kuruta nyimbo cia ku educate andu na no ngoragwo na plan ya talent search twikaga talent search na twikaga national no twajitie Murang'a so na kuu ni kuongeire experience ya kumenya maundu maya meku tondu ini ni marari chat makajia nie ndaugire ndiga trust mundu ito ndathire haria ngikwo uguo so project kwina sion coming ni regi mera continue following me thie imo subscribe uri ta subscribe ite thie mwirore nyimbo ciakwa iria cia YouTube na ni tukuongerera ingi nyingi na njega yes ingi nyingi makiria mundu uri ari ndu ari ukimuri ni itamuwe ni ari ni agerete ku reach out nageretie ku reach out of no ndiui tondu hena namba ningi muno reach out kunjira atiriri tigana maundu mau kianga ki kwina mundu rajitagia ngarithiti to ini ciaki kwina mundu rajitagia evidence kwina mundu rajitagia riu ndiramenya kana niwe urakihuthira machawa ake kunginyira tondu hihi we ndangiuka direct no tutia mugwetire na comment andu ni mareci riu ni hihi ni areciria angiuka direct ri ni ekwanekwo na ti evidence tutakire ingienda gumwaneka thaa ici no thimu no gukuhingurira na ngwire no tondu imu itu ti haro turetha na mundu imu itu ni gukirita awareness kwa upcoming artist mamenyerere gutikirwa advantage ndo aya mekuo na ni aini nene na agene ahunjia nene ndo aya mekuo maraina mugithi maraina kigoco ngimehithite kanitha daimono icio ciothe cieku mundu muranyandikira message ya njira atiriri ati ni uri ingikirwo ni daimono ya iyo ngari akimigweta ritwa kanjira tigane muini fulani wa ndeithirie iyo daimono ni ngianjikire maundu moru etuite ni kundeithia arandeithia so kiriritaga tu awareness maundu maya meku na ndikunoga kuga meku agwitikie wa kurega rege uri ukwenda kuga track route chase ni sawa auge no nie ndirariria upcoming na muciari tondu acio ni ari nie ndakwira gwe tondu nie ngimiraini music muciari yakwa ni ahucikire muno enda huthirire bia ciake ngihuthira energy yake gutinda ngimuria advice so nie ni njui muciari ni ahucikaga muno tondu mwana okaga na riri na ambitions akamwira mam kana baba ndirenda gwika uu nginyia haria no na riu ta muciari to ucio anagake ate kamuri cheta utika kamwira ni gutiri ndungiriciragia tiga music no nyine na stress ararigwa atiriri who to trust tondu ringia na hint yorangia ni aragwa atiriri industry koragwo ihana no na ni ma industry ni spoiled industry no esetetwo ati gutiri muini urendwa kinya haria rugongo so ri tunyitane aini upcomings no nginya turute wira munene twina wira munene wa kuruta uria wonire Ruto agika deputy president ku make sure ni awini gite gia presidency
arutire wira munene muno ndakomaga nugo na ithui upcomings ni ngi muno mani reach out na tuguthie gwika project nao ndina namba ciao so na tutigukoma tuguthi na mbere tukwiyumiria tunyitane turute wira na ndramenya ngai mbere talent na nyima fans tafadhali upcoming artist ya go text kana guikiria link group ine kana kindikirai kumihingura keito support ciana ici ne ciana citu keito support upcoming artist tondu riu twamatigira memenyiria twamatigira daimono iria mogoga kuigua story megwikirwo ma spirit mangi tondu andu acio me spoiled rekei tukorwo na generation njeru rekei upcoming artist mokire na inyuĩ nĩ inyuĩ mũgũtũ support upcoming artist tukire twauga subscribe twauga view thiĩ mwĩrore nyĩmbo ciitũ thiĩ mushare thiĩ muthikĩrĩrie harĩa tũrathiĩ ũru twĩrei ya Rwaka tukuhurwo muno nĩ ũndũ wa kĩrĩa nĩ ũndũ wa takuga nĩ gĩbindi twĩ nakĩo ndamera wega atiriri tura create awareness uri ukwenda kuga ni gibindi auge no ithuĩ twina uma atiriri niĩ ndirakwĩra nĩ upcoming ni mareyaria no nawe ndiramenya ndwagĩte comments ndiramenya ndwagĩte andũ makũrichite out so andũ arĩa marauga gũtirĩ upcoming ũrauga nĩ gĩbindi turahũra gũtirĩ mũndũ industry ni ũrauga nĩ gĩbindi turahũra andũ arĩa marauga nĩ gĩbindi turahũra rĩ no haters a kawaida arĩa no nginya makorwo kuo na nĩ matingĩtũgiria rĩrĩ matingĩtũgiria gũthi na mbere andũ arĩa maroka comment iria nyingĩ ha kuri 99% nĩ positive andũ acio me positive na ithuĩ nĩyo tũrera atirĩrĩ just support us support na Tony upcoming ni wengi ni andũ aingĩ mũno mena talent gũkũ thĩ hei tũmanyite guoko mokire akokire ciugo cia bata mũno mũndũ gwĩtwo Peter Wilson hena kaũndũ kangĩ twatigĩrĩra niĩ no ũkorirwo na ũndũ ingĩmera nĩ andũ acio mũrathiĩ na mbere kũni mutige Jeni kuni mimi niliongea ukweli mimi sikutaja mtu na acio mũratinda mũkĩkiugaga atirĩrĩ ĩrĩa yake ngeta mbere rĩ ĩyo yarekia wenda kũyumiria nĩ weri well and good niĩ ndirĩ na wĩra waku wendelea kufanya vitu zako niĩ nĩ mũini ũngĩ ndera atirĩrĩ umenye ũgĩthiĩ hau aini mũgĩthiĩ hau umenye ũrĩa hathi na mbere na ũrĩa wathi gwĩkwo so niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ ingĩmera hivyo tu namba ya thimũ namba yakwa ya thimũ maheru matigũki namba ya thimũ nĩ ũndũ wa andũ arĩa me positive namba yakwa personal namba ya thimũ 0708 202 167 madamu to cio ũroragia mwana wake gũteithĩka atĩa reach out tũkũmenya ũrĩa tũgũteithania ici maũndũ nĩ mahũthire tũramenya gwa gũthondekera nyĩmbo njega nyĩmbo quality na video quality tũgwetha to nginya tũhũthĩre arĩa media tafadhali support ama fans support 0708 202 167 wow Thank you mũno mũndũ gwĩtwo Peter Wilson nĩ gũka na gũtheria maũndũ merĩ kana matatũ magĩakĩtie mwaki-inĩ nĩcio kinyanĩrio ani mũrore ngugania ndikĩrĩra mawoni aikona mawoni ũgĩtwandĩkĩra mwena wa comment section until the next time bye bye